Atumia aya mehumbĩte mathaga ma Women's Guild manyitanĩire na maobitha thirikari-inĩ ya Kajiado na othe makuĩte indo cia gũtabania ũtheru maingĩrĩte matũra-inĩ ma Kware Rongai marĩ na muoroto wa gũtheria na gũthingũra mĩtaro, oho makĩhunjagia ciĩgiĩ ũtheru wa kũmenyerera matũra. Na nĩkĩo tumĩrire nĩgetha tuonie andũ a community atĩ gũthera nĩ kuo namba ĩmwe, na Ngai nĩendete handũ hatheru, na Ngai nĩendete andũ atheru. Nĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti rĩa gũtigĩrĩra gĩko kĩrĩa kĩraikio mĩtaro-inĩ ya gwathĩrĩria maĩ ma gĩko nĩ kĩonganio nĩguo kũmagitĩra kumana na ũgwati ũrĩa ũrehagwo nĩ gĩko. Thirikari ya kaunti no ironire nĩ wega ĩtũnyitĩrĩre na nĩgetha tũrute wĩra ũyũ twĩ hamwe. Nĩ tondũ kanitha ndĩngĩruta wĩra hatarĩ thirikari, thirikari onayo no ĩrabatara kanitha na no ĩrabatara community. Ũrĩa tũngĩhoya county government itũ ya Kajiado, tũrahoya tu tondũ nĩ matũheire mĩtaro na nĩ mĩtaro mĩega na nĩ mĩtaro mĩnene, nĩ ĩrarũgama maĩ, na maĩ macio no matũrehere mathara ma mĩrimũ na mathara maingĩ. Ona mĩtaro ĩyo kwĩ maĩ nĩ tũkuona ona no kũgĩe na ikuũ. Rĩu nĩ twahoya tu, twahoya county government matũteithie na drainage nĩgetha maĩ ma magatiga kũrũgama, nĩgetha ona ithuĩ twahata mũndũ ahata hake na ũrĩa ũngĩ ahata hake maĩ magaikũrũka na magathiĩ harĩa magĩrĩire. Njũgũna wa Mũthui nĩ mũtungatĩri wa parish ya Baraka akĩũria mũingĩ ũheo mathomo maiganu ma njĩra cia gũteaga gĩko kĩrĩa marahũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Na no tũrahoya andũ mathi magĩthomithagio ũhoro wa kũiga takataka ĩrĩa ĩngĩbutha na ĩrĩa ĩtangĩbutha, nĩgetha ĩrĩa ĩngĩbutha ona no ũikie mũgũnda na ĩtuĩke mborea, ĩrĩa ĩtangĩbutha rĩu nĩyo tũkũngania, nĩyo thĩna witũ mũnene mũno, nĩgetha ĩgathiĩ ĩgatwarwo kũrĩa ĩbatiĩ gũtwarwo, ona ĩngĩthondekwo ũndũ ĩgũtuĩka ya gũtũmĩka zaidi, ũndũ ũcio no ũtuĩke mwega. Koguo mũthenya wa mũthĩ nĩ wa atumia a Ongata Chapel, tũthambie gũkũ, tũhate, tũnganie takataka, na nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ tondũ atumia nĩ maimĩrĩte na wendo mũnene mũno, na tũtirĩ na atumia tu tondũ atumia nĩ aciari a ciana kene cia airĩtu, ona twĩna arũme marĩ gũkũ monganire na ithuĩ nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ. Maya mothe maratabanio kiumia-inĩ gĩkĩ kĩa atumia a Guild na kĩrĩa gĩgatirihwo mũthĩ wa kiumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kware Rongai Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.